Handũ-inĩ ha mĩeri 6 ĩrĩa arutwo makoretwo mũciĩ nĩ ũndũ wa kwĩgita gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, Francis Kamanga Njoroge, mũrutwo wa form 3 thukuru-inĩ wa Ngenia, akoretwo akĩgacĩrithia na gũthondeka kĩng'ora gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa kũhũra thimũ na mbica cia mwĩkinaĩ angĩcema kũingĩra mũciĩ-inĩ wao. Na kũringana na Kamanga ũrĩa nĩ wa mĩaka 17, rĩciria rĩrĩ rĩaciarirwo thutha wa ngũkũ arĩithĩtie kũiywo athiĩte gũcera. Mũthenya ũmwe ngũkũ cikĩiywo ciakwa, nĩguo ndeciririe ũrĩa ingĩthondeka ũndũ ngũmenya mũndũ aiya kana kĩndũ ta kĩu, nĩ ngũmenya he mũndũ waingĩra gwakwa kana kĩndũ ta kĩu. Project ĩno yakwa ĩraruta wĩra mũndũ ahingũra mũrango ũguo nĩguo ĩratrigger kila kĩndũ gĩkambia kũruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire, gĩkarehe thauti na ũndũ ũmwe bado ĩkahũra thimũ. Kũhinga cukuru, ndeciririe ũrĩa ngũmĩ-install gũkũ guothe kwa ngũkũ nyũmba itũ gwakwa, na ngĩona nĩ ĩraruta wĩra wega. Kamanga augĩte mwarimũ wake nĩwe watambũrire kĩheo gĩake mwaka-inĩ ũcio ũrathirire, na nĩ anyitire itemi macindano-inĩ marĩa moĩkaine ta Science Congress, na akĩiyũkia namba 3 harĩ arutwo arĩa ega makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Ndeciririe rĩciria rĩrĩ ndarendeirie mwarimũ witũ wa physics Mr. Maina, nake agĩciria ũrĩa tũngĩ-present kwĩ Science Congress, na tũgĩkorwo akĩnjũria kĩrĩa ngwenda na tũkĩgũra, ningĩ ngĩunganisha indo na tũkĩona no aruta wĩra. Hau hangĩ nĩ twathire tũkĩ-present Mĩrĩthũ Girls na ngĩũka position 3. Kũringana na mũrutwo ũyũ, indo iria ahũthagĩra gũthondeka kĩng'ora gĩake nĩ cionekaga raithi, na kĩng'ora gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ona gũtarĩ na hinya wa thitima. Ũguo 50% ya nyamũ ĩno ndĩgũ-fail tondũ thitima nĩ ciarengwo. Mũici angĩrenga thitima, alarm no ĩkũrĩra na bado thimũ no ĩkũhũra, nĩ ĩkũhũrĩra mwene. Aciari a kĩmwana gĩkĩ nĩ makenereire ũthundũri wa mwana wao, makiuga nĩ ũgacĩrithĩtie ũgitĩri mũciĩ-inĩ wao, amu ageni mangĩũka materĩgĩrĩirwo kana gũtarĩ mũndũ mũciĩ, kĩng'ora gĩkĩ nĩ kĩmamenyithagia kũrĩ na ageni marĩ o kũrĩa marĩ, amu kĩrĩ na ũhoti wa kũhũra thimũ 2 thabarĩ ĩmwe. Mũgeni wanoka gũkũ gwakwa na akĩmaka mũno tondũ aingĩra niĩ nĩ ndamenyire ndĩ o harĩa ndarĩ, na ngĩmũhũrĩra thimũ na agĩkĩoya, ngĩmwĩra nĩ ndamenya wĩ kũu, nĩ tondũ he harĩa acetete. We wona wakinya wana wahingũra mũrango, ona tũngĩkorwo tũtarĩ kuo nĩ tũkũmenya he mũndũ waingĩra, nĩ tondũ maũndũ mau mothe nĩ amekĩrĩte, nĩ amacetete nginya thimũ-inĩ, okorwo nĩ thimũ yakwa kana ya baba wao. Ũkunderu wa kĩmbeca nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ Kamanga gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Rĩu aciari ake makĩũria kambuni na andũ arĩa mendete ũthundũri kũhũra mũrutwo ũyũ njeki na njĩra o yothe, amu itanya rĩake nĩ kũrutithania wĩra na honge na kambuni cia ũgitĩri kũhũrana na wĩkinaĩ. Ihoya ritũ nĩ rĩu tũngĩona mũndũ kũmũnyita mbaru no tũigue tũkenete, nĩ tondũ maũndũ maya no makorwo ona me manene gũkĩra rĩu mahana, no rĩu thĩna nĩ mbeca, tondũ kũndũ kũingĩ nĩ aroiga no ahote gwĩka ona, no ũgakora nĩ akinya handũ nĩ agambia. Na nĩguo ndĩrageria ũrĩa ingĩmĩthondeka ĩhũrage nginya gũkũ gwa borithi, kũndũ gwa borithi makamenya he mũndũ waingĩra kũndũ fulani, area fulani, na no mahete kũ-investigate mũno mamenye nũ ũcio. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV kuma Rironi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Dan Jenga.